Riri gukoretwo na uteti wa kura ciama irirombo gicigo-ini kia Mount Kenya, atongoria nimeyumiritie gutetera ciama ici makiuga bururi uri na wiyathi wa ciama nyingi. Akiaria kanitha-ini wa gatoreki wa PIA kaunti-ini ya Kirinyaga, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari augite o kaunti gicigo-ini giki ni yagiire gukorwo na kiama kia uteti. Ndiroria atiriri andu aitu ni tukubandirwo atongoria ni andu anja na niyo na ndiruga atiriri riu kavinda ni kagiriire. Nyeri mena kiama kiao niguo, Nyeri mena kiama kiao, Laikipia mena kiama kiao, Murang'a ni marageire na kiama kiao. Oni thire kito tugina gitu Kirinyaga no kinya tucubirire ciene ni tugwitikira gukuirwo akirini andu mataikara Kirinyaga. Andu aitu kuri andu maratwira twoe kara kamwe anga tuge one term anga one term anga two term. Ni one term ka two term tukuria ka tugutwara ciana nacio cukuru na kithe ti uguo toka mundu euke eitirie kura guku kuri inyue ka mukwenda mwirago kuma na kuu kameme-ini na TV-ini. Gitari agiukirira aria marahura ciama iria cirombo augite o mundu ari na kioto gia gukorwo kiama-ini o giothe kiria arenda. Na kitwega muke mumenyana na mundu kwa mundu mukamwira mathina maria munao ma kanitha akamuteithia, mathina ma basari, mathina ma mirimu, mathina ma SHA, mathina mukiara na one on one. Ni undu wa riri andu aitu ni andoka ndamwira harambe tuga uria tuga ri ni twateithania no twamenya no uguo ri tau ni undu mwamenya ni tuine na Consolata ri na kithi mwage kaundu mutikira Consolata turirie ndavota guka ngoka ndaremererwo ngatuma Consolata ni uvoroma ni tukuthii thavari no vamwe na ndimuria atiriri kiama giki muratwira tuingire mbana no iratuthurano kuo ni tukuvotana nayo ni muroni ura kurathire muthenya ungi. Ihinda-ini riu Gitari agiukira atongoria marathingiria muingi andu aria magathura akiuga muingi uri na meciria mega maugatua no magathura. Tutigetikire atongoria ako imposo ni undu ngiuka imposo njuge we niwe ngwenda twike na kitinia gakithikagiriria ni agakimuthikiriria reke twicagurire na kuona na andu moke metie kura na thayu. Ni ndirugire ndikarumana kundu ni undarumana ni ciana citu ndirathomithia irumi ni uvoroma ndikenda siasa cia bara na ndie ndakona siasa cia bara ni uni ciana citu ndironia kwiragwo atiriri andu aitu manke si manke du. Gitari uria uri kiitaitano-ini kia ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga ni othete gutungatira muingi wa Kirinyaga kuma na utongoria wake mwega. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiari.